Marũrũ ma aikari aya arĩa manyitaga mbaru mũteti Kithinji Kirago maumanĩte na itua rĩa IEBC rĩa gũcaba maratathi ma gĩthurano ma gĩturwa kĩa ũgavana rĩngĩ, no macabwo rĩa kerĩ rĩtwa rĩa Kirago rĩtigũkorwo ho. Igoti inene nĩrĩo rĩrathire IEBC yeherie rĩtwa rĩake tondũ ithurano cia wamũrani cia kĩama gĩa PNU itiatabanirio na njĩra ya kĩhoto. Nĩ magaririe kũingĩra obici-inĩ cia IEBC no maabitha a borithi mang'ethanĩra nao. Kithinji agakorwo ndagakorwo e kĩthurano rĩ, tiga gĩikaro kĩthurano kĩa Embu County gĩikare, tiga tũkathurana 2022. Na kwa Kithinji ndendebere kĩthurano kĩa Embu kĩrũgamue. Aikari a maugĩte ithurano cia PNU ciarĩ cia waragania na ona thutha wacio gũcokerwo rĩngĩ Kirago nĩwe wahotanire. Nĩ mamenereirie gavana wa kaunti ya Embu Martin Wambora makiuga nĩwe ũrehete ũrugarĩ ũyũ wothe. Guturia kungivoteka mundu avesagwe utongoria wake ni igoti every single time kwambiriria 2013 nginya 2017 gutingivoteka uguo. Kuringana na watho wa igoti nene riu IEBC gucabithia maratathi ma gĩturwa kĩa ũgavana thĩinĩ wa kaunti ya Embu rĩa kerĩ na meherie rĩtwa rĩa Kithinji Kirago. Nginya kĩama kĩa PNU rĩrĩa kwagĩre ngagĩga icino ati ni marengerire Kithinji ticket ya direct nomination. President Kenyatta aya gukorwo hatĩka-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩgũtabanio kiumia tũrorete. Aikari aya mangĩhingia mũkana wao wa kwaga gũthurana angĩkorwo mũteti Kirago ndagakorwo ndebe-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.